Nĩ ũgũthiĩ we, nĩ mũndũ nĩ egũthiaga ũgacoka ũgathiĩ ũgakora handũ ũkagũthagũtha ngĩti ũkaigua ũrenda ũracaria wĩra wa nyũmba no ũkona mũndũ no ũkona kũu nĩ kũrendekana mũirĩtu wa wĩra. Nĩ ndaikara kũndũ ndĩratinda nyũmba ndĩ ika, kwĩna TV, kwĩna irio fridge ĩihũrĩte ĩna yogurt, reke njuge that was the first time ndonire kĩndũ ta yogurt nyingĩ ĩtarathira. Kiuga wĩyũrage nayo. Kiuga ndĩyũrage nayo. Rĩu na ũrona ũhingũra wahingũra freezer ũrakora kwĩna sausage. Kagũkũ. Ndĩ ndona sausage. Nĩ ũgũcitherũkia? Nĩ watherũkirie? Eh, nĩ ndatherũkirie. Arabu arĩ na mũthuri. Ĩĩ, arabu madam arĩa mandĩkaga airĩtu a wĩra rĩ, na tare matu ta morie nĩkĩ gĩtũmaga magirie airĩtu marĩrie athuri ao. Madam nĩ magiragia nĩ magiragia airĩtu marĩrio? Ĩni. Eh. Airĩtu a wĩra maikaraga handũ mahingĩirwo kokuni-inĩ fulani. Hena raini nyingĩ mũno ũtabatiĩ gũkĩra. We wĩra waku nĩ wa mwana. Na ona nĩ he handũ kũngĩ kwĩna kũndũ ndanandĩkwo wĩra iria rĩa iria rĩa mbagiti ya kũruga cai rĩ rĩgatuĩka nĩ rĩa mwana. Niĩ ndĩ nginya cai ndikaruge. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ endaga ũtinde ũkĩnyua maĩ. Nĩ mũthire wĩra mũrĩ erĩ, mũthuri rĩu nĩana na ngwĩciria ona athuri nĩ monaga mũirĩtu nĩ helpless in a way. Rĩu arenda mũtumia wake athiĩ wĩra rĩ, agacoka. Rĩu ndakĩmenya gĩthaa kĩrĩa mũtumia acokaga, agacoka agecembia mũthenya, agoka. Akambia rĩu gwĩka atĩ gũikia mistari. Ambia gũikia mistari ona ndũraingĩra ndũraingĩra box rĩ mambagia gũtuĩka confrontational. Yeah, they become very harsh. Rĩu ithuĩ ndwenda gũikara kũu na mũthuri rĩu ariumaga na kũu agoka mũgatamũrana mũthenya. Agacoka agacoka wĩra. Mũgatathana. Ĩĩ agacoka agacoka wĩra. Ithuĩ ndwenda kũiga wĩra waku. Nĩ mũgatamũrana. Ĩni. Agacoka agacoka wĩra we na agoka hwainĩ na andũ mangĩte matarĩ marũma kĩndũ mũthenya mũgima nĩ ekumĩra mũno na ahurĩirwo mũno ndarĩ ararũma kũngĩtondera matarĩ marũma kĩndũ no aumĩre. Aumĩre wega mũno enyihĩtie ta kanyau ndarĩ ararũma kĩndũ na mũthenya wĩra ũrĩa uma nyũmba ĩyo mũtumia angĩmenya no gwĩikia angĩikia karima aiganĩre. Ũhoro wa house girls rĩ and the harsh madams Harsh madams nĩ kĩ mekaga nao? And their sex hungry husbands. Yeah, the madams are very harsh. Nĩ ũrĩ wahũrwo we haro? Hey, rĩmwe rĩakĩ. Nũ? Ĩ nĩ mũtumia mwene mũciĩ. Akũhũra? Ĩni. Egũkũhũra akũnyitĩte kũ? Ai rĩu niĩ nĩ ũngĩathire hakũnyita ũkĩhũra guo ndarĩ kanini. Ũngĩandĩkwo famĩlĩ na ciana, famĩlĩ ya itonga rĩ, nĩ ũkoragwo na kahinda kanene mũno kũhandũ ciana tondũ they are spoiled brats. Mwana ũcio gũtirĩ ũndũ They are atangĩkwĩra. spoiled? Spoiled brats. What does that mean? Mwana ũcio gũtirĩ ũndũ atangĩkwĩra. Atĩa? Men, men, men. Mana kuonia. Pepe. Eh. Hakuhĩ nyingĩre box ngũthe mũkũyũ. Ũcio nĩ kũndũ arandwarire out. Ũrĩ o kũu gwake? Ĩĩ ndĩrĩ o kũu gwake. Mũtumia ake athire athire seminar anga Mombatha. Nĩ ndakinyĩte handũ ngatuĩka hardened ngahotaga kũma handle. Yeah. So rĩu what happened? Nĩ mũkũrĩa nĩ mũkũnyuka ngwarana? Ndarĩire ngũkũ ngĩhũna. Ũgĩtuthũra ngũkũ? Ĩĩ na ngĩrĩa ngwara na ngĩnyua ngwarana. Cigana? Ndanyuire anga ithatũ. Na ngĩmenya ciana ciarĩ boarding. Eh. Kũu ona nĩ gũikaria ndaikarĩtie mũciĩ. Kũu kwarĩ eh, kũu kwarĩ maica Ulaya. Ciana No, no reke njuge eh, hĩndĩ ĩyo ndarĩ hakuhĩ kũingĩra box. Ngĩcoka ngĩririkana ndĩ mũhonoku. Na ngũrana ciĩ mwĩrĩ na ngũkũ. Nĩ ndakũgeithia mwĩrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ njĩtwo wa Karanja MC mũmbũi wa mbara ya marigũ. Ngakwamũkĩra na moko merĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ marĩa ngũharĩrĩirie na ningĩ ngũcokerie ngatho cia mwanya tondũ ũrĩa ũthiĩte na mbere gũkorwo ũgĩtũnyitanĩrĩra na njĩra ya gũ subscribe, gũ share na gũ comment. Maita maingĩ njikara ngĩkwĩra gũ comment na gũ share na gũ subscribe gũtirĩ kĩndũ ũrarĩhio. No tũrathiĩ na mbere gũkorwo tũkĩongagĩrĩra subscribers nĩ tondũ Ngai nĩ athiĩte na mbere na gũkorwo agĩtũrathima. No tũrathiĩ na mbere gũkorwo tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũnyitanĩri ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũnengera. Umuthi ndina rugano rwa mwanya na rwa goro muno uhoro wigie andu aria makorwo makiandika airitu a wira kana nio house girls. Kwina andu angi mageragera ruo ruingi muno thiini wa uturo, na twina mugeni twanakorwo twi nake haha etagwo Nyokabi, egukorwo agituhe rugano rwake uria akoretwo akigerera na andu acio, maundu maria tunganite namo, nigetha tukorwo tukiigua rugano ruu uguo. Na nĩ njũĩ onawe nĩ ũkorwo ũgĩthoma kaũndũ kamwe kana twĩrĩ tũrĩa tũgũgũteithĩrĩria gũkorwo ũkĩmenya maũndũ ũrĩa makoragwo mahana ground. Ndakũnyita ũgeni wĩtĩkĩre kũnyitanĩra na ithuĩ. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno mũgeni witũ, nĩ tũrĩkĩtie gũkorwo twĩ hamwe nake na ti rita rĩa mbere gũkorwo twĩ nake. Kĩroto gĩake kĩarĩ atuĩke mũtangathi na ndĩrona ta kĩrakinyanĩra. Eh, mũno. Ndĩrona to kĩgĩkinyanĩra. Na nĩ gĩgũkinyanĩra. It's never one is never too old to gũtirĩ mũndũ atĩ ũtuĩka wa outgrowaga kũhingia kĩrĩ kĩrĩa iroto cia mũtũrĩre wake. You can even become one at 50 years. By the way, life starts at 51. Yeah. Ũmemerekagie TV-inĩ kana rĩngĩ radio-inĩ ĩmwe athikĩrĩria, nĩ ndamũgeithia ĩ, tondũ gũtirĩ mũrango Ngai atangĩhingũra. Ũkera mũndũ wa kamera, amba weherie kamera ngorore. Rĩu rĩ, ndũkĩgeithie andũ arĩa maratwĩrorera mamenye nĩ mũtangathi ũrĩkũ twĩ nake. Eroreri, nĩ ndamũgeithia mũthenya wa ũmũthĩ. Njĩtagwo Nyokabi, ndĩ mũcera wa mbarĩ ya Mũita, ndĩkĩrĩ mũihwa na mbui ya marĩ ya marigũ. By the way, acio nĩ ihwa akwa, kũu nĩ kũndũ ndatwarire wĩihwa. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩkĩrĩ mũkenu na nĩ ndoka. Ĩĩ, mwĩ thayũ? Nĩ thayũ. Ona niĩ ndĩ thayũ. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Ũratambũrũkia nawe ĩ. No wega, kwĩmenya nĩ kĩndũ gĩa bata mũno mũno mũno. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ rũgano rwaku rĩrĩa tũrĩ gũkorwo tũkĩrora hena nĩ tũigĩte nĩ tũrĩcokereria haha nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩrĩria mamwe ma moritũ marĩa wanatũngana namo, especially hĩndĩ ĩrĩa warĩ a house girl, rĩrĩa wakoretwo ũgĩthiĩ mĩciĩ mĩingĩ mũno na ũgakorwo ũkĩandĩkwo kũndũ ngũrani ngũrani. Hihi ona tũkĩambĩrĩria hau, nĩkĩ gĩa gũcũngagĩrĩra mũno kwamba andũ aingĩ mũno gũtuĩka atĩ mathiaga gũtuĩka house help nĩ tondũ wa mathĩna marĩa magereire? Hihi nĩkĩ gĩa gũtindĩkaga, hihi gũkorwo wekorire atĩa thĩinĩ wa wĩra wa kwandĩkwo wĩra wa nyũmba? Nĩ kwaga ndagire ũndũ ũngĩ ingĩka na mũtũrĩre wakwa, na kũringana na rũgano rwakwa arĩa marĩroreire rĩ, nĩ gwakinyire handũ mũciĩ gũgĩtuĩka gũtiraikarĩka. Na rĩu ndona ndirĩ na certificate cingĩthiĩ gwetha wĩra nacio, nĩ nda dropire out of school. Rĩu ũndũ wĩra ũrĩa ũngĩciria rĩ, wĩ mũirĩtu, wĩra ũrĩa ũngĩciria rĩ nĩ wa nyũmba. Nĩkĩo ũrona nginya makiuma ũguo magathiĩ Saudia kwandĩkwo wĩra wa nyũmba. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa mũndũ eciragia, tondũ ndũbataraga qualifications. Ĩ, ũbataraga gũkorwo nĩ ũkũhota gũthambia nyũmba, nĩ ũkũhota kũruga irio, nĩ ũkũhota kũrora mwana, nĩ gũcenjia mwana diaper. Ũcio nĩguo wĩra. Ĩĩ, ũcio nĩguo wĩra ũrĩa mostly mũndũ andĩkagwo wa nyũmba. Koguo tondũ ndũbataraga qualifications rĩ, nĩkĩo wonaga maita maingĩ that's the first thing that gets into waga ũndũ ũngĩka wĩ mũirĩtu ĩ, wĩciragia ũrĩa ũngĩtuĩka mũirĩtu mũndũ wa wĩra wa There's no nyũmba. any qualification. It doesn't need qualifications. Yeah. Anybody. Nĩbataraga tondũ rĩ, ta rĩu mũirĩtu, an African girl rĩ, areragwo oĩ maũndũ mothe right from mũirĩtu mwana wa Mũafrika kinya mĩaka 10, njuge mĩaka 10 rĩ, nĩ ekũhota kũruga, nĩ ekũhota kũhũra tũkuo, nĩ ekũhota kũhata nyũmba. No na maũndũ marĩa ũkũrĩte ũĩ rĩ, nĩ mũrathiĩ rĩu nĩ mũrenda gũthiĩ kũrutaga ũkarĩhwo. Ĩĩ. Rĩu rĩ, how did you wĩra waku wa mbere wahanaga atĩa? Wĩra wakwa wa mbere, reke njuge ona ndathire handũ kĩrĩa estate na o Gĩthũrai, Gĩthũrai ĩno 45. Ndathire, actually ndathire gate from gate to gate ndĩna kabagi gakwa, ngĩũragia kana hena mũndũ ũngĩenda mũndũ wa wĩra. Nĩ ũgũthiĩ we, nĩ mũndũ nĩ egũthiaga, ũgacoka ũgathiĩ ũgakora handũ ũkagũthagũtha ngĩti, ũkaigua ũracaria wĩra wa nyũmba, no ũkona mũndũ no ũkona kũu nĩ kũrendekana mũirĩtu wa wĩra, na ũkaingĩra na ũgakĩheo mawatho ma nyũmba. Ũgakĩrwo rĩu Mawatho nĩ ta marĩkũ mũndũ aheagwo? Ngai, reke nyambe theke. Niĩ kũndũ kwa mbere ndandĩkirwo wĩra rĩ, ndaheirwo watho karĩ na kana kamwe, na karĩ kana kanini ka mwaka 1. Watho wa mbere, njũkĩrage thaa 10 cia rũcinĩ, nĩgetha ngathambia nyũmba, ngahũra nguo ciothe na ngaharĩria irio cia mwana. Mwana agĩũkĩra thaa 2 rĩ, akore ndĩkĩtie mawĩra mothe, nĩgetha ndigakorwo na ũndũ ũngĩ ũrahĩnga ngorwo ngĩrora mwana. Nona ũrokĩra thaa cigana? Thaa 10, ũhũre tũkuo tũnini, thaa 2 nĩguo mwana arĩũkĩra. Of which ndwarĩ na thĩna naguo? Ndiarĩ na thĩna na ũndũ ta ũcio. Ĩĩ. Na kwarĩ kwega thikũ cia mbere, na rĩu twathianga thikũ anga twathianga ũguo rĩ, namenya rĩu ndĩikarĩte kũndũ rĩu nĩ ndĩikara kũndũ ndĩratinda nyũmba ndĩ ika, kwĩna TV. Kwĩna irio, fridge ihũrĩte ĩna yogurt. Reke njuge that was the first time ndonire kĩndũ ta yogurt nyingĩ itarathira. Kiuga wĩyũrage nayo. Kiuga ndĩyũrage nayo. Rĩu na ũrona ũhingũra wahingũra freezer ũrakora kwĩna sausage. Kagũkũ. Ndĩ ndona sausage. Nĩ ũgũcitherũkia? Nĩ watherũkirie? Eh, nĩ ndatherũkirie. Mũthenya wĩ iki. Mũthenya ndĩ ika. Eh. No rĩu ndaruta ndaruta kĩrĩa freezer ndakorire sausage cina mahiga. Ikoragwo na mahiga rĩu ndarigwo rĩu ici cirugagwo cihana ũũ. Rĩu ndambire gũci anga ndambire I was just reke njuge na ũrimũ ti mwega ndacikirie maĩ-inĩ mahiũ. Rĩu ngĩcoka rĩu ngĩcitherũkia no ndiamenya actually ndiamenya sausage nĩ cirugagwo na maguta. Ũcio mũtumia ũcio wa mbere wa wĩra oka nĩ arakarire we. Reke njuge nĩ arakarire tondũ ndigirwo mũciĩ ndanyua yogati ya mwana yarĩ rita ithatũ ndikariganĩrwo. Ũkĩnyua cigana? Eh, eh, ndanyuire ikombe cigũkinya o igĩrĩ. Ngĩkĩonire ngĩtigirwo nyũmba. Eh. Na niĩ ndananjĩra atĩ yogati ndĩnyuagwo nĩ ya mwana. Ehe. Eh, rĩu oka hwainĩ nĩ arakarire mũno. We nĩ anegenirie mũno nĩ tondũ wa kũnyua yogati ya mwana. Na kũruga sausage iria citabatiĩ kũrugwo. Ona citiarĩ sausage, anga ciarĩ smoky. Ĩ ciarĩ smoky icio. Ĩ rĩu tũgĩgĩtharia, eh, tũkĩrĩa na mwana. Rĩu reke njuge na arabu na arabu arĩ na mũthuri. Ĩ, arabu madam arĩa mandĩkaga airĩtu a wĩra rĩ, na tare ta morie nĩkĩ gĩtũmaga magirie airĩtu marĩrie athuri ao. Madam nĩ magiragia nĩ magiragia airĩtu marĩrio? Ĩni. Eh. Magira ta rĩu ona angĩũka angiuma na njĩra akore mũkĩaria, yani tũika nyũmba na rĩu suppose ũnyandĩkĩte wĩra wa nyũmba i, nĩ waima na kũu nĩ woka. Am I not supposed to have a friendly chat with you? We ũnyandĩkĩte ona mũtingĩhota kwaria na mũirĩtu ũcio? Mũtingĩaria. The madam will come and she will get really mad. Yeah, tondũ nĩndarigana twana ko yani ũguo ũrĩa wĩika agoka kũria mwana ahana atĩa, kũhana atĩa, just a friendly chat. Madam ena thĩna na ũndũ na ũndũ ta ũcio. Rĩu ũkona rĩu airĩtu a wĩra maikaraga handũ mahingĩirwo kokuni-inĩ fulani. Hena raini nyingĩ mũno ũtabatiĩ gũkĩra. We wĩra waku nĩ wa mwana. Na ona nĩ he handũ kũngĩ kwenda kũrĩa ndanandĩkwo wĩra. Iria rĩa iria rĩa mbagiti ya kũruga cai rĩ, rĩgatuĩka nĩ rĩa mwana. Niĩ ndĩ nginya cai ndikaruge. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, endaga ũtinde ũkĩnyua maĩ. Rĩu nakĩũririe atĩrĩrĩ, nĩ challenges irĩkũ ta irĩkũ wanatũngana nacio especially wĩ thĩinĩ wa wĩra wa house help? Ũthiĩte ta mĩciĩ igana ta reke twambĩrĩrie hau. Ndingĩhota gũtara. Nĩ mĩingĩ. Mũno. Mũno mũno tondũ niĩ kanja ndarĩ na thĩna ũmwe, hau ndakinyire ngĩigua ndirenda kũgio nĩ mũndũ. Koguo ingĩonire nĩ tũrakinya handũ nĩ tũranegenania mũno rĩ, nĩ ndeheraga. Namenya I think ngoretwo ngĩ apply rule ya rĩrĩ mũtũrĩre-inĩ, you cannot avoid stress. You cannot avoid stress. But you can avoid the stressors. But you can avoid the stressors. Yeah. Tacokera rĩngĩ. You cannot avoid stress. It is impossible. Stress ndũngĩ avoid. But you can avoid the stressors. So, niĩ ũrĩa ndekaga, I used to run away from stressors, literally. Niĩ ndiendaga mũndũ. Twaikara hau nĩ tũrahĩngĩcana, me I just leave you there. Niĩ ona harĩ hena ndanatigĩra nginya nginya mũcara. Rĩu ndũrenda kũndĩha, niĩ gũkũ ndigũikara tondũ ndienda kũgio hakiri. Nĩ ũkire, mũthuri waku nĩ okire, nĩ ũthire. Mũthuri nĩ athire wĩra. Yani nĩ mũthire wĩra mũrĩ erĩ. Mũthuri rĩu nĩ na ngwĩciria ona athuri nĩ monaga mũirĩtu nĩ helpless in a way. Rĩu arenda mũtumia wake athiĩ wĩra rĩ, agacoka. Yani athuri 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 kũrĩa wandĩkĩtwo mũthuri magathiĩ wĩra na mũtumia. Ĩĩ, wega biũ. Rĩu ndakĩmenya gĩthaa kĩrĩa mũtumia acokaga. Agacoka agecembia mũthenya. Agoka. Akambia rĩu gwĩka atĩ gũikia mistari. Ambia gũikia mistari ona ndũraingĩra box rĩ, mambagia gũtuĩka confrontational. Yeah, they become very harsh. Rĩu ũkona nĩ ambia gũgũ threaten na nĩ egũgũbutithia wĩra. Maũndũ nĩ merĩ mahapenaga. No wĩtĩkĩre, and I know a number of house girls nĩ metĩkĩrĩte, magatuĩka rĩu magatuĩka rĩu nĩ kĩrĩ ĩtagwo atĩa? I call them sex pets. Cia They are thuri. sex pest. Yeah. Rĩu ithuĩ ndwenda gũikara kũu na mũthuri rĩu ariumaga na kũu agoka mũgatamũra na mũthenya. Agacoka agacoka wĩra. Mũgatathana. Ĩĩ, agacoka agacoka wĩra. Ithuĩ ndwenda kũiga wĩra waku. Nĩ mũgatamũrana. Ĩni. Agacoka agacoka wĩra we. Na agoka hwainĩ na andũ mangĩte matai marũma kĩndũ mũthenya mũgima nĩ ekumĩra mũno na ahure iromo na Atĩ ndararũma kũngĩtondera kĩndũ. matai marũma kĩndũ no oimĩre. Aimĩre. Wega mũno enyihĩtie ta kanyau ndarĩ ararũma kĩndũ. Na mũthenya wĩra ũrĩa uma nyũmba ĩyo, mũtumia angĩmenya no gwĩikia angĩikia karima iganĩre. Yani na hĩndĩ ĩyo mũtumia arĩ o kũu ũguo na ndaramenya gũkũ nĩ kwagĩire mũndũ ũngĩ. Ĩni tondũ Could it be the reason ĩtũmaga atumia rĩngĩ makorwo matienda mĩario mĩingĩ mũno na gũkũhingira nĩgetha mũtigakorwo mwĩna mbara na mũthuri wake kana I think mũtumia? so. Ĩĩ, na mĩa rĩu nĩndatuĩkire mũtumia, rĩu thaa ici nĩguo hotaga ku understand maũndũ mamwe. Reke njuge mũndũ amenyaga maũndũ yani waingĩra thĩinĩ wa ũndũ nĩguo ũmenyaga. Rĩu thaa ici nĩmenyaga kĩrĩa gĩatũmaga mũtumia a protect mũthuri wake kuma kwĩ house girl. Ĩĩ, I think that's one. We nĩ ũrĩ wekora handũ ta hau? He rĩmwe rĩake. Give us an experience. Ah, he ũmwe wekĩte atĩ wokire, no rĩu niĩ no rĩu ndarĩ na ma stress maingĩ mũno, na niĩ handũ ndakinyĩte ngaigua ndienda intimacy, no na rĩu ũhoro wa maũndũ maya mothe, kũgĩa mwana gapass kĩ kĩ, ndiendaga gũkorwo na ũhoro wa intimacy. Rĩu niĩ at one that time kwarĩ kũ Roysambu. I was working at a place in Roysambu. Rĩu mũthuri ũcio nĩ agĩũkire na ngona nĩ aragĩikia tũmistari we. Hau ndarĩ kanini, rĩu ndaigua, rĩu ndaigua ndarĩ mũnini, ndarĩ mũhĩnju, ndiarĩ na kĩrĩ. Rĩu ndaigua rĩu ũyũ nake aranyenda. Rĩu mũtumia ake arĩ mũthaka. Ũkarigwo na fici nĩ fici tu. Ĩĩ, fici nĩ Mũtumia wake arĩ nyanya. Yeah. A beautiful lady. We akona ile figure unasikianga inaitangwa figure 8. Yani mũtumia aramwa nginya ũkamwadmire nginya Na we wĩ mũirĩtu na ũkamwadmire. Yeah, when I grow up I want to be like this lady. She's so beautiful. Rĩu ũkarigwo mũndũ ũyũ nĩkĩĩ kĩũru nake, nĩ nini hapati kwa huyu mama. Rĩu nĩ agĩũkire na agĩkĩmisa no niĩ kĩndũ kĩrĩa ndekĩte rĩ, mũtumia ũyũ ndamũhete gĩtĩo mũno na me he ũndũ mũikaranagia na mũtumia ũcio rĩ, ndanitecaga. Nĩ kwarĩ na mawatho thĩinĩ wa nyũmba yake, but ndarĩ na inegene, no ndendaga ahe kũhe mawatho nĩ ũstick kwĩ mawatho macio. Koguo ndageria gũstick kwĩ mawatho make, marĩ maritũ, yes, tondũ nginya rĩu nĩ atiga cai ũrĩa aruga rũcinĩ nĩguo tũkũnyua, na ndikaruge cai ũngĩ mũthenya. Rĩu ndanyua gĩkombe kĩa kĩmwe rũcinĩ rĩ, ũguo nĩguo ngũtinda mũthenya mũgima na ndaikarĩte. Na nĩ waiganĩire? Ndaiganĩire, tondũ ũcio ndakĩnyumaga irio. No rĩu mũthuri wake rĩ, nĩ agĩũkire mũthenya ũmwe. Oka mũthenya ũmwe rĩ, niĩ akĩni approach ngĩrega. Agĩũka mũthenya wa kerĩ. Oka mũthenya wa kerĩ rĩ, ngĩrega, akĩambia gũtuĩka kĩ confrontational, akĩambia During the day mũrĩ nake inyuĩ erĩ? Ĩĩ, twĩna na kana karĩ hau, mwana hĩndĩ ĩyo ngarĩ toro. Rĩu kĩndũ kĩrĩa mũthuri ũcio ekire rĩ, ona nĩ ndarega ũhoro wake biũ rĩ, he didn't use force. Athire kwĩra mũtumia wake niĩ nĩ niĩ ndĩramwenda. Yeah. Mama kũringa nja ta We kũhĩte. Ndaingirie we hakuhĩ nyingatwo ũtukũ gatagatĩ. Yeah, it was that, but rĩu athuri nĩguo mekaga. Could it be no ko mũthuri ũyũ nĩ akomaga na airĩtu arĩa othe makoragwo makĩruta wĩra kũu? That's what I nĩguo gũkora. Tondũ nĩ wakĩingatwo hegũkĩrehwo ũngĩ. Ũkĩrehwo. Nawe waga kũingĩra mission yake ageka atĩ? No egũkoma nake. Ũguo ũhoro wa house girls rĩ, and the harsh madams Has madams nĩkĩ mekaga nao? And their sex hungry husbands. Yeah, the madams are very harsh. Ũcio nĩ ũndũ njũĩ. Rĩu nĩguo ta rĩu example yakwa ndakwĩraga, ndandĩkĩtwo wĩra wa nyũmba, kwĩna microwave na kwĩna fridge na kwĩna TV, aratiga lock. Wĩna mwana hau mũthenya mũgima, nĩ ũhũrire nguo rũcinĩ wokĩra, ũgũtinda ũgĩka atĩa mũthenya mũgima na mwana nginya nĩ akomire? Ndũngĩrorera TV, agatinda agatiga lock TV. Ndarakuonia kũhũthĩra microwave. Wona ahũthĩra microwave ũru rĩ, handũ akwĩre ũrĩa ũgwĩka rĩ, anakuchapa. Nĩ ũrĩ wahũrwo we haro? He rĩmwe rĩake. Nũ? Ĩ, nĩ mũtumia mwene mũciĩ. Akũhũra? Ĩni. Egũkũhũra akũnyitĩte kũ? Ai, rĩu niĩ nĩ ũngĩathire hakũnyita ũkĩhũra guo ndarĩ kanini. Nĩ ũkũhũrwo makobi? Ĩĩ, nĩ ũkũhũrwo makobi maigana ũna, tondũ rĩu ndiũĩ, I think niĩ ndihotaga gũtaũra ũndũ ũcio, kĩrĩa gĩtũmaga makorwo me haci ũguo, I don't know. Na akũhũrwo gwĩka atĩa? Ĩ, wĩikare kũu ũrakĩenda wĩra. Ũracabwo makobi na ũgaikara? Ĩni, nĩ ũikara kũu, tondũ ta rĩu ũtigĩtie nĩ ũrenda mweri ũthire na ndũrenda gũtigairwo ũtarĩ na mũcara waku wa mũico wa mweri. Koguo nĩ ũgũikara kũu nĩgetha ũrĩhwo mũcara waku wa kĩ wa mũico wa mweri. Koguo sometimes rĩmwe ona airĩtu arĩa matikaraga kũu tondũ wa ũrĩa gwĩ kwega, rĩmwe nĩ kwaga kũndũ ũngĩthiĩ na ũndũ ũrĩa ũngĩka na mũtũrĩre waku. Koguo nĩ ũkũhũra, nĩ ũgũikara. Kwanza mũcara ũgĩkorwo wĩ mwega. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ningĩ wanona wĩ strange? Ũkĩandĩkwo wĩra wa nyũmba. He kũndũ kwe kũndũ tangĩtĩkĩrio rĩ irio iria mararĩa? Ĩ, he he he, nĩ weka wega nĩ kũndirikania. Ũkaruga irio thaka. Niĩ nĩ ndendete kũruga mũno, na niĩ ndingĩgeria kũruga irio maita merĩ. Nĩ ũkũruga irio thaka mũno cina nyama, cina kĩ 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 kĩ, kamũcere kega kena nyama na stew ya nyama na minji. Nĩ wakĩruga irio na ũrakena mũno na ndũnacicama ciĩ riko tondũ nĩ ũgũgĩthiĩ kũrĩra harĩa harĩa high table. Rĩu acoka agoka agoka riko aka make sure nĩ mwacabu irio icio ciothe. Ĩndĩ family ndarutagĩra wĩra yarĩ na two kids, marĩ ana. Ona kĩrĩa kĩao kĩa dining table yao yarĩ na itĩ inya. Koguo we hatiarĩ gĩaku? Itakĩrĩ wao. Kaĩ waikaraga kũ? Ĩ riko. We waikara riko? Wanoga nĩ ũikara riko, nĩ ũthiĩ ũikarĩre ũrĩrĩ. Kũ gwaku? Ĩ bedroom ĩrĩa ũhetwo. Ĩ. Kana ume Ndũngĩikarire hau. metha-inĩ kana Aca, mwarie? by the way, kũu ona ndiaikaraga metha-inĩ. Nĩkĩ? I was not allowed. I was not metha-inĩ, metha-inĩ waingĩraga ũgĩthambia. Ĩ. Kũu na andũ acio mũhetũkana na kũu ũguo? Ĩ, mwahĩtũkanaga nao. Ciana nĩ mũkwaria nacio? Ũngĩandĩkwo family na ciana, family ya itonga rĩ, nĩ ũkoragwo na kahinda kanene mũno kũhandũ ciana tondũ they are spoiled brats. Mwana ũcio gũtirĩ ũndũ They are atangĩkwĩra. spoiled? Spoiled brats. What does that mean? Mwana ũcio gũtirĩ ũndũ atangĩkwĩra. Ĩĩ, na egũgwatha ũrĩa wothe ekwenda kuga. Akĩrĩ mwana wa mũndũ. Yeah. Na we arona wĩ takataka. Yeah, you are house, you are a maid. Come on, you are a maid. So you whatever I do, you say. Yeah, na warĩ So whatever he says or she says, you do. Koguo mwana nĩ equivalent ya mũndũ. Ĩĩ. Rĩu kũu wekaga atĩa rĩu? Ũgũikara ũrĩa ũrenda kũu gwakorwo na kũu kwa andũ atongu nĩ marĩhaga wega mũno. Koguo wathiĩ waheo mawatho rĩ, ũgũikara ũguo ũguo marenda ũikare. Rĩu kũu nĩkuo ndakwĩraga ndacavaga irio njega biũ, agacoka agoka riko aka make sure ndacabu irio ciothe, ndamacabĩra othe irio. Na nĩ ciathira thaburia-inĩ ĩrĩa ngũrugĩte. Na ngakĩrwo we ũkĩruge okorwo nĩ gakima na nyeni ciĩ hau. Ũkara. Akwĩra ũruge ngima? Ĩni. Ndũkũrĩa irio iria mararĩa? Aca. What was the reason? I don't know. Maybe they should tell us. Arĩa mekaga ũguo, tondũ kũrĩa mekaga And I know most of them, they are even watching us no ũguo atĩ hihi nĩkĩ gĩtũmaga meke maũndũ ta macio? Niĩ ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga, tondũ ndimenya rĩu irio rĩ, irio rĩu, irio nĩ kĩndũ gĩa kũgiria mũndũ. Me mũthenya we ndũkaranga kanyama? Hakuhĩ njarie ũru. Eh? We ndwakaranga kanyama ũkarĩa batarĩ kuo? Aca, ndũngĩkaranga. Nĩkĩ? Ũgũikara kuona wakorwo nĩ ũkarangire nyama. Na ndikũrĩ na Ĩkĩrĩ thime. CCTV? Ti CCTV, mekaga ũguo andũ acio me mbia ĩ, tondũ niĩ ndakĩgĩire mbia nĩguo njĩkaga ĩ. Mwĩkaga atĩa arĩa mwĩ mbia? Tũtinangagia nyama, ũgũraga kiro, ũgatinangia pieces. Nĩ ũgũtara? Ndũgũtara, no menya ũkũrora gathukio ka nyama ũrĩa kaigana. Rĩu ũkaiga rĩu mũrĩe rĩu nyama kiro ĩmwe ĩbatiĩ kũrĩo maita ta matandatũ ũguo. Rĩu ũgwĩka atĩ tũmĩhuko tũtandatũ. Koguo ta rĩu ningĩ korwo ndĩ one of those bad madams nyandĩke mũirĩtu wa wĩra, nĩ ndamenya nyama iria njigĩte fridge ũrĩa cigana, koguo ingĩkora kamwe ge karutaruta nĩ ngũmenya nĩ arugire nyama. Ĩĩ. Nĩ mũkuonana? Ĩĩ, nĩ tũkuonana ya ũguo nĩguo gũikaragwo rĩu. Arabu rĩu ona kĩrĩa kĩandakaragia mũno na gĩtũraga kĩndakaragia na niĩ ona ndingĩka ũguo na ingĩgĩa mũirĩtu wa wĩra rĩ, wamekĩra irio marĩ othe, wacoka wathiĩ rĩ, nĩ gũtangatanga matangatanga, ũkona ona irio iria cingĩtigaire thaburia, ona korwo nĩ njĩtĩkĩirie irio ndingĩninire. Monoha irio no nĩgetha ndũkarĩe? Cithiĩ dustbin-inĩ, mate irio. Nĩ ũrĩ wandĩkwo nĩ mũtumia mũru biũ? Ĩni, atumia nĩkĩ gĩtũgiaga? Nĩkĩ kĩmũgiaga? Ta rĩu ũcio nĩkĩ moranagia? Nĩkĩ gwathire atĩa? Ndandĩkĩrwo nĩ mũtumia wanegenagia hatarĩ na gĩtũmi. Ndiũĩ kana nĩ stress aheo nĩ mũthuri wake, ndiũĩ anga no nyende tũcemanie njĩre nĩkĩ kĩamũgiaga. Okĩraga rũcinĩ akanegenia. He hĩndĩ anjĩtĩte ndabatiĩ gũkĩra thaa 10. Niĩ ndiũĩ kana nĩ kũmena mamenanire bedroom, ndimenyaga kana nĩ kũmena mamenanĩire bedroom. Ndabatiĩ gũkĩra thaa 10, anjĩtaga thaa 9 cia rũcinĩ. Rĩu ngarigwo ĩ kwa thaa 10 cikinyire, akĩnjĩta kahinda kanene mũno ngĩũkĩra. Niĩ ndaigaga nĩ mwana hihi ũrwarire kuma gũthiĩ ndĩrakũria, akĩnjĩra gũtinda ngĩgwĩta wenda ndũrokĩra. Ngĩmenya kwani ni saa ngapi, ona ndarorete thaa nikiona ni thaa 9. Ngĩmwĩra thaa 9 naamka niende wapi? Akija, "Ah, nilikuwa nafikiria ni saa ya kuamka imefika, umechelewa kuamka." Imagine. Rĩu ũgĩcoka toro? Ndiahotire gũcoka toro nĩ kũrakara. Niĩ nani ndarakaraga mũno. Ndingĩakomire kuma hĩndĩ ĩyo, ndatũra ndĩ mũrakaru. Ĩĩ. Rĩu arabu na gũtinda akĩnegenia, arabu na arĩ na kana special gatiathiaga na magũrũ na karĩ na mĩaka 2. No anga ndamenyaga kana kau nĩ special. Rĩu kana kau ona geka tũndũ gatabatiĩ gwĩka, niĩ name ndiũĩ kũhandũ mwana special. Rĩu handũ atware mwana therapy rĩ, niĩ nĩarenda nduĩke therapist wa mwana kĩa Na ndaragũkwĩra ũrĩa na ũgwĩka. ndĩranjĩra ũrĩa ngwĩka. Mwana nĩaregire nĩaregire nĩaremirwo nĩ gũikarĩra poti emĩra, akora mwana emĩrire ningĩ nĩ mbara, na mwana nĩ special ndahotaga nginya gũikarĩra poti. Rĩu nona I had a very hard time. No njĩciria hihi bitterness ya gũkorwo na mwana special nĩ yatũmaga ni mistreat. Ũcio ndimũtuagĩra mũno. Ũcio ndimũtuagĩra mũno. Ĩĩ nĩ arĩ na ma stress maingĩ mũno. Yeah. Another case of another man. Hey, men bana. Kaĩ tũkoragwo tũhana atĩa? Men, men, men. Mana kuonia. Pepe. Aguĩ nyingĩre box ngũthe mũkũyũ. What happened? Ũcio nĩ kũndũ arandwarire out. Ũrĩ o kũu gwake? Ĩĩ ndĩrĩ o kũu gwake. Mũtumia ake athire seminar anga Mombatha. Athire seminar Mombatha ĩ mwarimũ. He seminar mathiaga June. Ma othe Ya ma mathiaga Mombatha. headmistress, ĩĩ. Ya ma headmistress. Nĩwamĩmenya seminar Ĩĩ ĩyo. ndĩmĩonaga ĩkoragwo Mombatha. Agĩgĩthiĩ. Mũthuri agĩgĩũka. Okire mũthenya. Oka mũthenya rĩ akĩnjĩra ndute wĩra na ihenya, he handũ arenda tũthiĩ. Anga twĩke shopping ya nyũmba. Twathiĩ shopping, twathiĩ nake harĩa twathire mũkawa rĩ, ngĩona ngĩona tũtinathiĩ supermarket, twathiĩ mũkawa. Rĩu twathiĩ mũkawa. Mũrĩ inyuĩ erĩ? Ĩĩ twarĩ ithuĩ erĩ, he is my boss. Yeah. Na ndona andũ arĩa megũtwa nĩ mamenya nĩ boss yakwa, tũgĩthiĩ mũkawa. Twathiĩ mũkawa rĩ, ngĩrigwo rĩu ũyũ marĩ andehe mũkawa rĩ, agĩtia kĩ, akĩnjĩtĩria ngwarana. Nĩ ũkũmĩkemba? Ah, ĩni ndakĩnyuĩte, itakĩrĩ mũgeni kwĩ njohi. Ati ndiakwĩte ndĩkwanjia ndatindĩka Guinness. Koguo ngwarana ona nĩ soda by the way. Na ĩno ndakĩta nĩndatuĩkĩte hardened mũno nĩ mũtũrĩre, na ngatuĩka hardened nginya nĩ kwandĩkwo wĩra wa nyũmba, rĩu gũtirĩ ũndũ ndonaga mũnene. Aca, nĩndamenyerete rĩu ũkona rĩu wandĩkirwo rĩu nginya ngahota kũ handle. Nĩ ũndũ wa kũmenyera gũikaraga situation-inĩ wĩna mũtumia ũrakũ mistreat na mũthuri ũrakũ seduce rĩ, nĩndakinyĩte handũ ngatuĩka hardened, ngahotaga kũma handle. Yeah. So rĩu what happened? Nĩ mũkũrĩa, nĩ mũkũnyuka ngwarana? Ndarĩire ngũkũ ngĩhũna. Ũgĩtuthũra ngũkũ? Ĩni na ngĩrĩa ngwara, na ngĩnyua ngwarana. Cigana? Ndanyuire anga ithatũ. Ndangĩmenya ciana ciarĩ boarding. Kũu ona nĩ gũikaria ndaikarĩtie mũciĩ. Kũu kwarĩ kũu kwarĩ maica Ulaya. Ciana Maica Ulaya. Yeah. Kũu nĩ gũikaria ciana ciĩ thukuru nĩ gũikaria ndaikaragia mũciĩ. Ũguo niĩ ngĩkĩnyua. No no reke njuge hĩndĩ ĩyo ndarĩ hakuhĩ kũingĩra box. Ngĩcoka ngĩririkana ndĩ mũhonoku. Na ngũrana ciĩ mwĩrĩ na ngũkũ. Airĩtu nĩ maingĩraga box. Very easily. Kwanza nĩ ũkuona wĩ handũ kona-inĩ na nĩ ũrenda mũtũrĩre waku wagĩre. Koguo nĩ ũrona mũndũ ũyũ, kĩmũndũ gĩkĩ gĩkĩnyita wega rĩ, no kĩnjenjerie mũtũrĩre wakwa. Yeah, and reke njuge I am not an angel. Let me not act all righteous. It's good to be real. Let us not go to the other side of the story. Tondũ kwĩna andũ magũaga thĩinĩ wa maũndũ ta mau. Very easily. Very easily. Ona nĩ tikuga atĩ ti atĩ niĩ ndirĩ ndakorwo ndĩ na ũndũ ndingĩenda, ti atĩ niĩ ndirĩ ndeciria kũingĩra. Ndaneciria maita maingĩ kũingĩra. No ngacoka ngarora atĩrĩrĩ, this is not where I'm headed. Tondũ ndarĩ na ndendaga rĩ, I want to see, ndenda gũkirĩrĩria ũndũ ũyũ. I want to see the light at the end of the tunnel. Koguo nĩ ndakinyaga handũ ngona ona ndatua kũingĩra mũtego-inĩ ũcio rĩ, ngona aca hena kĩndũ njetereire kĩnene gũkĩra gĩkĩ. Ndĩrenda kuona the end of this suffering, nyone nĩkĩĩ kĩrĩa kĩ harĩa mũico-inĩ wa kĩ, wa karũrigi. Nĩkĩĩ njigĩirwo harĩa karũrigi-inĩ. Koguo ndingiuga atĩ ndarĩ mwega mũno atĩ ndingĩingĩre box. Tondũ no ndetĩkĩra kũrĩa ngũkũ na kũnyua ngwarana ciene. Koguo ũguo, what does that make me? But now he's my boss, so na niwe wagũra tondũ ndinamwĩtia rĩ. No hĩndĩ ĩyo ndingĩire box ĩyo. Hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩrĩa ndonire nĩ kũingĩra box ĩyo rĩ, I quit. Kĩmwe tũinũke. The guy was so sweet, so I had to quit. I am a young person. Reke ndenda gũkũrehe harĩa tũingĩragĩra box. Ndĩ mũndũ mũnini. Nĩ ndetha wagĩrĩru wa mũtũrĩre. Nĩ ndenda mũndũ ũgũcenjia mũtũrĩre wakwa. Kũrĩa kwanyu gwakanĩte gĩcagi gwakana. Ĩĩ. Nĩ ũrona rĩu haha weka mathabu rĩ, ũkona mũndũ ũyũ rĩ, nĩ ta ena bata naniĩ. Koguo ingĩtiga kũingĩra box yake, maũndũ marĩa arakwĩrĩra rĩ, nĩ maũndũ manene. Nĩ egũkũkomborera nyũmba, kĩ, nĩ egũgũcokia cukuru, maũndũ maingĩ. Nĩ aramenya weak point ciaku harĩa cirĩ. Nĩ aramenya nĩ wendete gũthoma, koguo agakwĩra nĩ egũgũcokia thukuru. Nĩ gũkomboya nyũmba njega kĩ ũtuĩke kĩ ũtuĩke Second wife. Second wife. Koguo ti atĩ tũtingĩra mĩtego, mĩtego nĩ mũndũ nĩ kũingĩra raithi mũno. It depends on what is being put on the table. Yeah. No wonder, no wonder, no korwo nĩkĩo gĩtũma rĩngĩ atumia rĩngĩ makorwo magĩ protect athuri ao mũno nĩgetha matikaingĩre thĩinĩ wa Nĩkĩo maũndũ ta mau. Gĩtũmi. Ona ningĩ ona mũirĩtu wa wĩra nĩarehwo gwakwa na mambia gũtuĩka kĩrĩa ũguo na ithe wa kĩũnjũrĩrĩ. Anga no reke njuge he closeness itangĩenda, he closeness itangĩenda gatagatĩ ka mũthuri wakwa na mũirĩtu wa wĩra. It's good to be real. So life yaku rĩu tũkĩ conclude rĩ, life yaku ũngiuga atĩa, life yaku na wandĩkwo wa nyũmba wa house help? Nĩ ndamenyire maũndũ maingĩ mũno na ngĩhota kwa rĩu ona thikũ icio na ndaigua atĩ mũirĩtu, atĩ mũndũ aranegena, agoka kũnegena atĩ nĩ atunyirwo mũthuri nĩ mũirĩtu wa wĩra rĩ, I have been a house girl and I know how they behave. Mũirĩtu aikarĩte hau metha-inĩ, aima wĩra, ũharĩrie irio, ũcabu ũmacabu othe, mũthuri oke mũcerere handũ aithiĩ riko erehere mũthuri, mũtumia wa mũthuri wake irio rĩ, arakwĩra, "Ng'ania, letea baba nani chakula." Eh? Acoke mũthuri ũcio rĩngĩ mũtumia athiaga wĩra mbere ya mũthuri. We nĩwe niĩ ndĩ mũirĩtu wa wĩra, nĩ ngũmenya nguo iria mũthuri ũcio egwĩkĩra, iratũ iria egwĩkĩra, nĩ niĩ ndĩramenya, nĩ niĩ ngũhota kũmũ no ũndrecete wĩkĩrĩte thaa ici, nĩ niĩ rĩu ndĩ mũirĩtu wa wĩra ngũmenya kĩrĩa ũgwĩkĩra, cati ĩyo ĩthianagia na mũbuto ũrĩkũ. Ũguo ũgakora mũtumia rĩ, ona ndoĩ mũthuri wake favorite colour yake nĩ ĩrĩkũ, ndoĩ mũthuri wake irio ciake iendete nĩ irĩkũ. Koguo ũcio nĩ ũndũ ndamenyire. Na rĩu as a wife, ona korwo no ngĩe mũirĩtu wa wĩra, nĩ kũrĩ maũndũ itangĩrekeria mũirĩtu wa wĩra eke e gwakwa. Na rĩu nao arũme rĩ magatendi gũ take advantage tondũ mũndũ no ũrakĩmũcugurikĩra na ũraikara hamwe The nake. way to a man's heart is the way to a man's heart is through his stomach. The way The way to a man's heart is through the stomach. Both. True. The way to a man's heart is through the stomach. Angĩkorwo niĩ ndĩrakũrugĩra irio, Karanja, na woka, nĩ niĩ menyaga mathaa marĩa ũrĩaga, nĩ niĩ njũĩ irio iria wendete biũ, ona mũtumia waku ndoĩ, nĩkĩ gĩkũgiria ũigue tondũ nĩ ũrahota niĩ nĩ ndĩrakũmenya wega gũkĩra mũtumia waku? Nona nĩkĩ gĩkũgiria niĩ thiĩ nyume nda nyingĩre ngoro? I am passing through your stomach. I'll get my way into your heart. Nĩ niĩ ũrona mathaa marĩa maingĩ kũu nyũmba ĩyo. Nĩ ndamenya mabataro maku. Kĩratũ gĩaku nĩ njũĩ kĩaumana na kĩrĩa ũrĩa kĩhana. Kĩrĩa thogithi ciaku ciothe ndarungu nĩ ndĩracimenya na ngakwĩra iria ũkũ replace. Nginya vest ciaku nĩ ndamenya nĩ irĩkũ. Mũtikwanũrana oro kũu? Ah, matũraga manũranaga, ti nĩ mũkwanũrana. Ũguo I think as women Rĩrĩ rĩngĩ ũko mũtumia akorwo nĩ ariprĩcwo. Yeah. And as women we need to step up. Yeah. I am talking from now from a wife's point of view. We need to step up. Yeah. What can you advise atumia arĩa marakwĩra arĩa mandĩka airĩtu a wĩra? Be okay, be the boss to the lady, but be a wife to your husband and a mother to your kids. Don't change the roles. Don't change the roles. I can, you cannot be too busy even for your own kids. Ukoraga nginya airĩtu a wĩra nĩo nginya mwana waku, mũtumia waku ndamenyaga mwana waku ndarĩ gũthoma nginya moods cia mwana waku. Mũirĩtu wa wĩra nĩwe ũĩ mwana waku maũndũ mothe. Ĩĩ, ũgakora rĩu ciana, arata a ciana nĩ matige gũtuĩka aciari ao, arata a ciana matuĩkire house girls, na nĩkĩo wonaga nginya no magũbangĩre mena house girl na ndũramenya. Ĩĩ. So andũ arĩa mamistreataga airĩtu a wĩra na ũkũmera atĩa? Ũcio nĩ mwana wene o ũguo ciĩte ciana icio ciaku, onake nĩguo aciarĩtwo kwao. Na wathi. Ĩĩ, na wathiĩ ũrĩhagĩrwo gũkũ thĩ. Ĩĩ, yeah, do unto others what you would like to be done unto you. Na onakorwo tũtikoragia ũhoro ũcio ũmũthĩ, airĩtu arĩa a wĩra nao, airĩtu a wĩra nao nĩ makoragwo na kĩrĩa na kaũndũ makoragwo nako ga Nĩ kũrĩ airĩtu aganu a wĩra. Biũ. Mũirĩtu atiga kũhera mwana pitho na agathiĩ agaikara na kũu ndĩti, agathiĩ agatambũra, agatambũrwo mwana ũyũ waku toro, agacoka agoka. Ugaga mwana waku endete toro ĩ. Ũyũ atindaga toro. Ũguo mwana waku atindaga toro na nĩ pitho nĩ atigaga ahũmbũtwo nĩ mũirĩtu. Ũguo na airĩtu onao nĩ Ona atumia nĩ mabatiĩ gũkorwo me extra careful no marandĩka. Yeah, and that's why now we need, now nĩkĩo ũrona nginya atumia magĩkĩra CCTV thĩinĩ wa nyũmba. Ĩĩ, tondũ nĩ ũgũtiga mwana mũirĩtu ũtarĩ na ngoro ya mũndũ. Akũhũrĩre ngwĩciria wanona ga video ga trendaga mũno ka mũirĩtu ũrĩa wakinyangagĩria ciana ciana thĩ. Koguo you still have those bad house girls. Na no wega kũmenya rĩrĩ, ona andũ arĩa marandĩka mamenye atĩrĩ, marandĩka andũ mokĩte na issues ciao mũciĩ. Koguo mũndũ ũcio nĩ arabatara kwamba kũmũhe therapy nĩgetha a heal akinya gwaku. Tondũ ta rĩu wĩngĩra maũndũ marĩa wagereire rĩ, ũngĩatongania na mũndũ wĩtwo mũringe rũhĩ atoge. Ĩĩ, ona kana nĩ ngũringana ndĩkaumanie. Ndanaringa kana kene rũhĩ rũru mũno. Ĩĩ, kandeheire wana. Gakenda kũnyonia atĩ kĩ kĩ kĩ, gakanjĩra gakanjĩra atĩ atĩ gakanjĩra ndirĩ hakiri. Nikagonga kobi. Gagĩtoga. Ĩĩ, nĩ ũkũringa mwana ũru mũno. Ehe. So It depends. That's a very good lesson. It Especially depends. Tondũ andũ arĩa mathiaga kwandĩkwo wĩra wa nyũmba rĩ, makoragwo rĩngĩ ona magereire moritũ maingĩ mũno. Aingĩ ona nĩ gũkorwo morĩte kwao. Ĩĩ, ta niĩ akĩrĩ kũrĩa ndorĩte. Iko good. So agĩthiĩ gwetha wĩra rĩ, athiaga gwetha kũrĩa kwĩna thayũ. So ũngĩaga kũmũtiriti na njĩra njega, nake nĩ gũtuĩka defensive na no agwĩke, ona kwĩna angĩ mathugumagĩra nginya irio. Ĩĩ, ĩni. Ngai. Agathiĩ akaimba kũu ũguo siniki igũrũ agathugumĩra. Rĩu inyuĩ mũkarĩaga irio mũgeciragia nĩ njega na nĩ athugumĩire. Na nĩ ekũrĩa. Arĩkĩrwo aruge ciake. Ĩĩ, by the way, nĩ ũndũ wa kaũndũ ga kwĩra mũirĩtu aruge irio Na kwĩna andũ ciake. angĩ maragwo nginya makome kũu riko. We nĩ wekora ũndũ ta Ĩĩ, ũcio? ndanakoma riko. Atĩa? Ĩĩ, ka mattress Kwĩna kaigagwo itĩ hau. njega na kwĩna itanda njega? Kwĩna nyũmba ĩihũrĩte o nyũmba o ĩna rumu cina o nyũmba na room na gĩtanda kĩayo, but you are not supposed to sleep there. Ĩĩ. Ona ti kaba ũgĩte, ona ti kaba ũgĩkomete metha-inĩ gĩtĩ-inĩ, nĩ imagine riko mattress igĩtwo thĩ. No ngwĩciria anga mendaga nĩgetha wona mũndũ okĩra akambia kũruta wĩra immediately. Ona ũndũ ũmwe ũbatiĩ kũmenya nĩ atĩrĩ, ũrĩa ũtiritaga mũndũ nake noguo akũheaga service ũrĩa ũmũtiritaga. Ngwenda kũnengera kanya nĩgetha ũkorwo ũkiuga ciugo ciaku cia mũico, na especially ũkĩaria wĩra wa nyũmba in general. Wĩra wa nyũmba, reke njuge athuri arĩa arĩa airĩtu arĩa marandĩkwo wĩra wa nyũmba rĩ, tondũ nĩ njũĩ nĩ maratwĩrorera rĩ, be human. Angĩkorwo nĩ ũraigua ndũkũhota gũikara kũndũ kũu, handũ ha kũ vent na kũrutĩra mwana marakara rĩ, kana kũhe andũ poison ta gũthugumia irio atĩ ũhe andũ rĩ. Be Kana kũiya human. mũthuri wene. Be human, tondũ at one point nĩ ũgekora wĩ mũciari. Ũguo nĩguo andũ makoragwo Na mariganĩirwo. matige kũhingĩra airĩtu aya a wĩra, tondũ rĩngĩ mũirĩtu ũyũ wamũhingĩra nĩ arabatara service. Rĩu wamũhingĩra rĩ, mũthuri waku ithe ndarĩ oro kũu. Service ĩkĩrĩ kũu. So angĩkorwo ndathiaga, service aheagĩrwo oro kũu. Aheagwo. Na ũngĩona ndarĩ na shughuli cia gũthiĩ, menya rĩu, menya ona ũngĩrora wone mũirĩtu ndakoragwo na bata cia, na ndendaga kuma kũu, endaga gũikara kũu hĩndĩ ciothe. Wĩcirie mũno. Wĩcirie mũno ũmenye nĩkĩ kĩratũma aigue so comfortable. When she gets so comfortable in your house, nginya ndenda nginya gũthiĩ, ndarĩ na arata, ndarĩ na network na kũu nja, network yake ĩ haha gatagatĩ kanyu mũrĩ othe. Wĩcirie mũno ũmenye nĩkĩ kĩu kĩramũiga kũu nyũmba. Athuri nĩ ega mũno by the way. Ithuĩ tũkoragwo twĩ generous. Ah, ndũtige. Kwĩ andũ gũtirĩ andũ generous ĩno ta athuri. Na matirĩ wĩiru. Maigaga freely given, freely give. Na nĩ makoragwo na Ngai. Waheo tũhũ, heana tũhũ, ndũkarĩhie. Ithuĩ ithuĩ tũrĩhagia, athuri matirĩhagia. Ĩĩ. Angĩkorwo he andũ matakaga Ngai, nĩ athuri. Athuri nĩ makoragwo na Ngai hau without a doubt. Ningĩ nĩo Ngai. Na menya kĩrĩa gĩatũma njuge athuri nĩ makoragwo na Ngai, the story of creation. Man was created in God's own image. Atumia mũtumia ndakombĩtwo in image. Mũtumia akoya image ya rũbaru. Koguo the mũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũhiano wa Ngai nĩ mũndũrũme. Koguo no nginya mũkorwo na Ngai. Na image na marriage is sweet. Very sweet. Marriage is sweet. Ona tata wa mũrĩo no atwĩre ũguo. Ona Karo nĩ mũira. Marriage is sweet. And sex is sweet. Not just sex, good sex. There's difference between not just sex. Yeah. Good sex. Ugo ũhoro ũthiĩ. Okay, ũmũthĩ reke njuge ngũkĩte kũhĩtũkĩra ngũhĩtũkĩire gũkũ studio ĩno itũ. Na nĩ twakĩaria na ngwĩciria ũndũ ũrĩa ingĩhota kuga ũhoro wa house girls na andĩkani a wĩra. First, house girls arĩa mandĩkĩtwo wĩra wa nyũmba, it's good to be human. Ũguo ngugĩte tuĩka mũndũ wandĩkwo wĩra kũndũ wĩra wa nyũmba, andũ acio wakora kũu rĩ nĩ andũ tawe, ndũgatuĩke atĩ ũra vent, although na nĩ tũrĩarĩrĩria ũhoro wa childhood trauma. Andũ aitũ arĩa aingĩ tũthiaga kwandĩkwo wĩra wa, arĩa mathiaga kwandĩkwo wĩra wa nyũmba makoragwo magerete through very serious childhood trauma. Koguo mũndũ ũcio ena childhood trauma, nĩ aracaria handũ ha gũ-vent, nĩ aracaria handũ ha kũrekereria marakara make, na nĩ ũru mũno kũrekereria marakara maku he mwana kana harĩ andũ acio wakora kũu wandĩkĩtwo wĩra. Irio ruga irio njega, he ũrĩa ũkwandĩkĩte gĩtĩo, wakatiĩrwo nĩ mũthuri rega no ndũkamũcuke kwĩ mũtumia wake, tondũ ona wamũcuka kwĩ mũtumia wake, mũtumia wake egũkwĩra nĩ ũrenda mũrũme. Koguo we wona wakatiĩrwo rĩ, ondokea. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩra mũtumia nĩ ũrendwo nĩ mũthuri wake mũikaranie, mũtingĩikarania, that's not possible. Na arĩa atumia nao arĩa mandĩkaga airĩtu a wĩra, nĩ wega tũga treat andũ aya ta ciana citũ. Mũhe reception ĩrĩa yagĩrĩire. Okorwo nĩ irio, tiga gũtinda ũkĩgiria mũirĩtu irio cia nda. Na tiga nĩ niĩ nĩ ingĩaria ũru njuge nĩ mai. Ndũngĩgiria mũndũ irio cia nda tondũ nĩ ciakĩ? Irio cia nda nĩ ikĩrĩ atĩa mũnene cingĩkĩra mũndũ irio cia nda? Ndũkagirie mũndũ irio cia nda, reke mũndũ aikare wega, ũmũ-treat ta mwana wa ta mwana tondũ nĩ kũrĩa aciarĩtwo nĩ mwana, nĩ mwana wa mũtumia ũngĩ, toguo ciana icio wĩnacio ciĩ ciana ciaku. Koguo ũguo ũguo ũciarĩte ciana icio ũciarĩte rĩ, onake nĩ mwana wene and you never know what that girl is going to become. Ta rĩu niĩ arĩa ma-mistreat-aga, arĩa mahingagĩra manyumaga irio rĩ, na makahũra ndawa gũthondeka gwĩka atĩrĩ, kũhũthĩra microwave ũrĩa kwagĩrĩire na magatiga ma lock channel cia TV rĩ, thaa ici mangĩnyona rĩ, I drive my own car, I have everything in my house. Koguo angĩni mistreat rĩ, ndamenyaga ngatuĩka kĩ. Koguo ũkĩ mistreat mũirĩtu wa wĩra rĩ, ndũĩ agatuĩka kĩ. Reke makiuma gwitũ makaimaga mena memories njega, magatigaga kuga kana gũkoragwo na those painful memories ũrĩa mana mistreat nĩ andũ arĩa manamandĩka wĩra, tondũ ndũĩ mũndũ ũcio agatuĩka kĩ. And na no wĩkore handũ ũcio wa mistreat-aga agĩtuĩka ũteithio waku. Ngai nĩ ambararagia andũ, Ngai nĩ aigaga mũndũ harĩa igũrũ, ũgatuĩka atĩ nĩ ũrabatara kĩndũ na harĩa ũngĩgera no ũgĩre he ũcio wandĩkĩte wĩra wa nyũmba. Koguo it's good to leave positive footprints wherever you go. Wathiĩ thĩinĩ wa wherever you pass in this life, make sure you leave good footprints. Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ, ndainũka. Thank you. Namba yaku ya thimũ nĩ ĩrĩkũ hihi mũndũ Oh, itanainũka? Kana Facebook na social media? Facebook yakwa rĩ, ndĩtaga Nyokabi. Ĩĩ, no Nyokabi nyokonya. Nona wathiĩ kĩrĩa, nithe ti inyuĩ mwatwĩrire. Wona wathiĩ kuona nyoka rĩ, mbia iria ũrĩhaga wona nyoka ciĩtagwo atĩa? Fee. Nyokabi. Nyokabi. Rĩu niĩ njĩtagwo Nyoka Bi. Rĩu nĩyo rĩtwa rĩrĩa hũthagĩra Facebook. Yeah. Namba ya thimũ? 0714 809181. Cokera rĩngĩ. 0714 809181. Ĩĩ. It is not sex, it's a good sex. It's not just sex, good sex bana. Kũrũagĩra mũno ta maithikiri ya kũiya. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Asante sana. Ũmũthĩ mũgeni witũ Manyokabi nĩ kũhetũkĩra kũhetũkagĩra nĩ atwĩra maũndũ marĩa andũ makoragwo makĩgerera thĩinĩ wa ũtũũro nĩgetha matuĩke a gũkorwo magĩkinya harĩa makinyĩte. Na we Ngai akũhete gũkorwo ũkĩandĩka kanya mũirĩtu wa wĩra, no ũkorwo Ngai amũgereirie gwaku akamũtua kĩndũ kĩnene. Tũthiĩ na mbere na kũmanyitĩrĩra, mũndũ agerie hake na ũrĩa ũngĩ hake, na we wandĩkĩtwo wĩtĩkĩre gũtungata na njĩra njega, na tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Thiĩ na mbere ũkorwo ũgĩ subscribe, ũgĩ share na ũgĩ comment, ĩyo noyo njĩra ĩrĩa ũngĩthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtũnyitĩrĩra nayo, tũgagũcokeria ngatho cia mwanya. Tũkonana hĩndĩ ĩngĩ, Ngai akũrathime.